Kocha Sebastian Mine akoretwo matamu-ine motongoria timu-ine ya bũrũri ya mũbira Harambee Stars kuma tarĩki 3 mweri wa gatano mwaka mũthiru kuma rĩrĩa oire kĩbarũa kĩu kuma kũrĩ kocha Stanley Okumbi, no rĩu rũciũ rwake timu-inĩ ĩno rũtiramenyekana thutha wa Harambee Stars gũkorwo ĩkĩrutwo hĩtahĩtano-inĩ cia gwetha tigiti wa gũthaka ngarangano-inĩ cia CHAN mwaka ũkĩte. And you want to compare the team with Algeria or Senegal? Maybe you're sad, but honestly, when you talk about our performance with all the coaches out the country. Ona thengia wa kocha ũyũ gũkorwo aterebete Kenya nginyagia mbĩtĩka-inĩ cia Africa Cup of Nations thutha wao gũkorwo marĩ nja wa mbĩtĩka ici kwa makĩria ma mĩaka 14, rĩu njiriri nĩ ciyumĩrĩtie thutha wa kocha ũyũ kũruta mũrũgamo wake wĩgiĩ kana nĩ egũtiga wĩra thutha wa maumĩrĩra ma ngucanio ya Harambee na Taifa Stars kiumia gĩthiru. After about the last thing to resign, after you have to see with my president, I'm under contract, but I think it's already difficult to pay me. If they need to pay my full contract, it will be difficult also. Hau gabere Mine akoretwo agĩteta kwaga kũrĩhwo mũcara wake ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa wanacũngĩrĩria nginyagia we gũkorwo akĩruta mĩkana ya gũtiga wĩra, no rĩu guoya ũgũmĩire kambĩ ya Harambee Stars thutha wa riboti atĩ timu ĩno ndĩarĩhĩtwo mbeca ciao magĩthaka ngucanio na Tanzania. Kĩũria kĩnene rĩu gĩgagĩtigara kĩrĩ kana kocha Sebastian Mine arĩ na rũciũ timu-inĩ ĩno ya Harambee Stars na kana hihi nĩ egwĩtiria njũkĩrĩra iria aratũngana nacio kumana na timu ĩno kũrutwo hĩtahĩtano-inĩ cia gwetha tigiti wa CHAN. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithebeth.